na nedona riboti ni kiarikitwo gatheti-ini o ciothe rucini roro muturi gutwikaga ni ageire mang'uri hindira mwana wake anyitirwo migwate last year kana this year yes there kwari na rugano eno kido around June there murio wake wetagwo Leslie ni anyitirwo migwate na muturi hindira ethaga imagine Doro muciari hindira mwana wake taramenya kuri ari ni agithire mwana wake muno atekomenya ni atia akahurira abitha agithirikari makamwira tutio no he mundu amuhehereire akimwira ati murio wake anyititwo ni abitha a NIS ni kuringana na ndeto iria muturi acokire gutuhe akihurira ndothe aria owe uririkane uti mundu wa kawaida uyu ari Attorney General wa bururi wa Kenya mundu ikaraga kamite-ini nene ya maundu megi ugitiri wa bururi na niwe uyu urahura thimu uguo kutapatapata mundu taramenya ni nako na thimu ciake ni acokire gutwira ona hura abitha mwagi thirikari matia cioyaga no tondu ni eritwo viu ni mundu wamenyaga ati murio wake anyititwo ni abitha NIS ni athire nginya thingira-ini wa iregi agikora president akimwira ati president akimwira reke njurie agithie keheri-ini no hindira president keheri-ini muturi ni aiguaga thimu na ni aiguire ati ahurira director wa NIS akimuria kaundu kau kana niguo ati akiuga nima ati president akimera murekererie how na agicoka haria muturi ari acoka haria muturi ari akimwira winukire riu no getha thayo murio waku ni agukorwo akirekererio thutha wa ithaa rimwe murio wake ni arekereirio muturi agigikira akiuga ni ngugieterera no ko murio wake ari na mahitia nigetha tukioneka ni agugithitangwo biu tondu kunyitwo migwate ti uhoro na ti uhoro wa watho actually mundu agikoe na mahitia abatie gukorwo akinyitwo atware igoti-ini nigetha thitangwo na mahitia macio ti undu wa kuoya ukahingirwo ta hindi ya gwari hindi ya Moi andu mokaga magaikio Nyayo House na Nyati House mundu agatura kuwa heraga na mundu ucio ndagakinywo igoti-ini maya ni maundu ona tukihitukia gatiba ino njeru twendaga gutigira ati ni mathira koguo agigiterera ni wakiri muturi ni akiuga maundu maya agieterera akionekana murio wake ni guthitangwo kana ni ekuheo explanation atwirire etereire agieterera maundu maya ndamaiguire na murio wake ndacokire kuhingirwo thitango agikimenya giki no kiundu kiria kiari kia gikoretwo gwi bururi-ini kia unyitani wa migwate no agikira riboti ni yoiga akirire mundu wina mathuguta na ni uko wina mathuguta tondu wa riri ureciria we kwanza muturi umanye thirikari-ini ya Kenya kwanza ti mundu oro uguo ni principle tondu ni ari mutongoria wa kiama kia DP na kiama kia DP ni kimwe gia muungano wa Kenya kwanza koguo ni principle ota wa Itito uria wejera by the way Itito ni principle wa Kenya kwanza ari na kiama Itito uria kiama kiria roire Kenya ni mutongoria wakio koguo ni koguo principle koguo kiri principle oyo ni mundu uroiga ni ndina itemine ne muno ona ndina gitekirene gia thirikari na wi handu wa kinya wona ati andu aria mwena wa thirikari-ini neo makuhithire neo manyithite murio waku marakara macio magikorwo ni mekwiyumba no riu na kiria giacokire kumurakaria muno ni kuona ruo ruria ni ndagereirio rwa kunyitirwo mwana wakwa migwate ruo ru no rurathie na mbere na gukora a Kenya angi aingi ni akinyire handu ru akiambiriria kwaria na ndeto ici ciambiriirie hindi iria athire mathiko kuri mwana wa Embu atumitwo ndumiriri ya macaka ya president akigirio ni andu kumithoma na ni gutwika ni agoromokeirwo akiuga ru kwanje tigai nona mundu na marakara akimaririkania ucoke riu umutindike na kaundu kangi ni agukwira ca ngoja tiga gutua we ni urakarite nie ndina mwagitwira maundu maria mothe agitwiri na ni akoretwo na maundu maingi akoretwo akiaria megi unyitani wa migwate na no akoretwo akiuga nie ndigukira hindi iria aciari a Kenya marathie na mbere kugera ruo-ini ruria ndagereire ono keyuria nima korwo we ndakiuwe president ri korwo ri muciari wa kawaida mwana gada gekirekereirio you never know no ndumeri iria tukuhe muturi no imwe muturi ni urakibutirwo wira inoka kwanyito ni uri kwanyu na winoke okenete aweji mairu no kene muno tondu ni uraritie uhoro wa ma uhoro cio wigi unyitani wa migwate na kwanja ithwe tugakurutira ngovia tondu maundu maya nduramaragia winja korora maragia winja andu mangiroiga wina ruo rwa kubutwo muturi maundu maya uramaragia urio thiini uramaragia wi minister ona hindi iria werirwo ni ukubutwo ni waigire ndugukira na ndugukorwo ugikomererio ni undu wa kuwa ati ni ukubutwo wira ukiuga kava ubutwo wira no ma iture tondu na Bible ni yugaga katika vama ikuhorithie ki
ukombo-ini muturi twakwira uthio kenete tondu mugambo waku ni wandikitwo history-ini ya bururi wa Kenya ati we ni waritie no gokirira maundu maria maroneka ni makuna watho na muno makiria mugambo ucio waku ni wandikitwo ngoro-ini cia Kenya tondu gutire muciari obatie gukorwo akigererio Kenya ririko kia mwana wake gukorwo akinyitwo migwate muciari ono ri kudabatie gukorwo akigererio ruo ru na muno muciari wothe ndabatie gukorwo akigerio kigiriko-ini ati mwana wake ni anyitwo migwate amwe nginya umuthe matire mwana ciana ciao na amwe ciana ciao cianyitwo migwate ciacokire kuonekana ciri njurage oma totoria Ngai aturaga muoyo gutire muciari obatie gukorwo akigererio ruo ru na gaka ni kaundu muturi uraritie horo wako nikio a Kenya ni magucokeria ngatho na megutura makuririkanite muno makeria thengio ni kwaria wina ucamba ona hindi oreragwo ni ukuvutwo wira andu aingi bururi-ini una nikio bururi ukoretwo wina mathina hindi iria mundu maundu make mesa wana ikarite handu arona ni arakiria wega ena ngari ya thirikari na maundu maria mangi moigaga ndigwaria ona maundu macio mangi ni maikare ona ruo rwa Kenya magatua ti ruo rwao we uraririe no ucamba ona ukimenyaga no vutwo wira na muturi ona tungiega undu ungi wa gukwira no tuge Ngai akurathime yakurathime mwathani ni kwaria kiugo na kwaria mugambo uria Kenya a kawaida makoretwo makeria matekuiguo wewe minister ni unari na kayo kanene na mugambo waku ni uraiguagwo na njira ya raithi na muno muturi tugikwira Ngai akurathime no tuhoya ati muthenya umwe Ngai akaririkana wirutiri ucio waku tondu unafutwo ni undu ungi wafutwo ni kuga ni twariririe maundu maya ma unyitani wa migwate okay no kari Ngai arokurathima.